2002 Jega kana gaka riu tahigura murango cio maina guoni aya uthie na kofiu nayo uthie fiu no utekurugama uthie fiu yes aya tuthie na mbere ya kuma the study 1999 up to 2000 ne mugo muikaranitie na baba niguo tuikaranitie na baba na mugo ikarania kwanyu na baba anyu kwa na koro kuhana atia nä kä å ndå kä å ru må no tondå marekire nä maå ndå na nginya må thä å manduraga ngoro marä ku baba nä anduire ta må tumia wake ti ta må tumia wake we wa mä aka igana agatwondirikwa class 3 yeah. Ajagia atia rä u maå ndå mangä nä bamä okay according to augaga mwairetu angĩaga gũthondekwo nĩ ithe ahika nĩ acokagio kwao rĩu gũthondekwo na njĩra ya gũkoma nawe yeah. Rĩu most of the time ndakomaga nja nĩ tworaga niĩ twĩna brother kana ga class 3 agakoma nake rĩu nĩ tworaga na brother yakwa most of the time na rĩu rĩ hena mũndũ wanera ũhoro ũcio okay nĩ arĩa mokire kũnjoya nĩ twaririe ũhoro ũcio na mwarimũ ũrĩa ndarĩ nake akĩrakara nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na nikiwa 6 nilikuja ni tukafanya case pale nini Kigumo nĩ twathire tũgĩ case nake na akĩohwo na ndingĩririkana ohirwo mĩaka igana na auma nĩ ndacokire nĩ ũndũ yani ngoro yakwa kũigua nditũ nĩ ndacokire mũciĩ kũmuohera kwa the 2009 wakati huo ndamuohera nĩ ndonire ta atarĩ mũndũ wa kũhera tondũ marĩa aragia nĩ maũndũ mandurire tondũ akwĩraga atĩa acokire akiuga niĩ nawe nĩ twarĩ kĩndũ special ũguo nĩguo baba anjĩrire thutha wa kũmwĩra nĩ ndamuohera ti kĩndũ special kuma 2009 ndirĩ ndacoka mũciĩ tondũ nĩ njiguaga ruo rũingĩ mũno kũrigwo kana niĩ kweli ndĩ mwana wake kana yani hata wale wasijaipata jibu hiyo kitu mpaka wa leo huwa inanihati sana tondũ nĩ njũragia nĩkĩ gĩatũmire anjĩke ũguo akorwo ndĩ mwana wake biũ na rĩu mamu wanyu rĩ athire kũ mami mũico acokire kuoneka handũ hetagwo Icicĩ nĩ mũrata wake kwarĩ mwaka wa 2001 handũ hetagwo Ndũinĩ kũringana na mũrata ũyũ wake arauga amuonire mami mena mũndũ wandĩkĩtwo kũu jenga ikatoto ya ing'oto icio no rĩu mami rĩrĩa onire mũrata ũyũ wake nĩ acokire agĩthiĩ nĩ ta kũrorire tondũ ndendire kwaria na mũrata ũrĩa wake koguo ũretha mamu wanyu rĩu ndĩretha mami ndorore harĩa rĩu baba wanyu no atũire atũire muoyo nginya ũmũthĩ nĩ atũire na ndarĩ akũherera ndarĩ ahera biũ ikadu mahana ngoma tondũ yo nĩ ngoma ya mũndũ rĩu nĩ ndikĩmwĩta mũndũ rũme tondũ wa rĩrĩ niona ona nũgũna nĩ njaganu nĩ ũkĩona kĩrĩpa mwana ona njogo nĩ rũona gĩkinya gacui rorore harĩa warĩrie mamu wanyu mami nĩ Esther ndĩgũkũ gwa Kameme ndĩrahoya harĩ ũngĩkorwo rĩ ndagũthaitha nĩ tũrakũhitaji mũno ona kana karĩa watigire ge kanini thaa ici nĩ gakũrire nĩ gaikaraga gĩkũragĩrĩria ihoya ritũ nĩ ũcoke mũciĩ ona mamu wanyu nĩ atũraga agwĩciragia mũno nĩ endire kĩrĩa kĩndũ nĩ ũndũ waku agĩgwetha thaa ici nginya gwĩciria nĩ haicagwo nĩ pressure nĩ ũndũ wa gũgwĩciria ihoya rĩakwa nĩ ũcoke na mũciĩ wakwa nĩ ũranjigua harĩ ũngĩkorwo rĩ
riu nä rä hoya ritå tå rä othe. Right. Ucio nä mwarä wa ithe witå njära witagwo Esther Waithira. Esther Waithira. Esther Waithira mamu wanyu anjĩra etagwo etagwo Jane Mathau. Jane Mathau. Igua kwao kwarĩ kũ? Kwao ni Mwingi. Jane Mathau, kama unatusikiza kama unatusikia kutoka huku kwa Kameme FM kutoka Mwingi, mtoto wako yuko hapa na anakutafuta. Ulikuwa umeolewa na mzee alikuwa anaitwa nani? Moses Karanja. Na binti yako yuko hapa na shakuwa mtu mkubwa, ni mama sasa. Jitokeze tafadhali. Ngai akurathime na gwike wega. Amen. Riu ri ni tugukianiria. Okay. Utan riu ni ukuikara hau na no ngari ni mugubangana. Okay. Tukambe guthii tutaritie. Okay. All right. Uko ni kwa Kameme kayo ka muingi, uyu ni mutumia ugereire maundu maingi muthi gitunguru guku giatinda giki ingi ni kiragira gwiciragia Tanzania. Uko ni mwaki na Ngai witũ ro mũrathima thaici mbeca iria mwatũma nĩ tondũ wa kairitu kau mũtũmĩte nginya haha wakamũiria tũmwetheire ũrĩa egwĩka nĩ toto yoka that 29,350 na nĩ njũĩ ingĩ no cigũgĩũka na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Mũndũ gwĩtwo Margaret Uno, God bless you so much na ndũkanage. All right, tuthii cioro wega. Nguririkanie ati twakue kuhinga njega andu acio angĩ ndireherwo tutigitie kurehe na gwiciria ngwenda kureherwo guka ndeherwo guka uthie hewe ni instructions guka ambe areherwo ndetiguo twamba tuikare tukiaragia nake guka na ihenya jenga guka na shushu marehu. All right, ndenda thaici twanirie nawe tondu ni njui kiruge gwitwo auction ko higwo 845 ya pickup na ndenda gugutuma imwe kwa imwe tondu thaici ni ndia kwiragwo ihinda ria kahindi meruka haulo mena pickup muthemba wa Hilux 2.5 million worth na ndenda wike wigire thiini wa M-Pesa paybill number 77892 account name andikaritwa ngari ucoke wikire haria bid yaku ucoke wikire amount yaku ya ciringi 40 maundu maku maikare mechonjo we ni wejetereire wina ndagika ingi negi ndagika kenda. All right, fanya mambo. Dhahabu Land Limited makuharirie broti mwena uria bika fune wayo no amiona irahigwo 830 no ndoiga tuhige 845 koguo kiru gwika ukwandika uguigira thiini wa M-Pesa paybill number 77892 account name aberia na kiugo ka ucoke wikire bid yaku ha amount wikire ciringi 40 no wana bika fuku wagira. All right, uguo niguo kuhana. Dhahabu Land Limited mwena uria wana nyuki mena broti ciaku area ni muigana wa 50 by 100 thiini wa gated community bei ya broti ici nĩ ngirigana ya 70 ũraigĩrĩra 50 icio ingĩ ũrĩhagĩra o kahora. Ici kũndũ kwega na nyuki nĩ kũndũ kũrakũra na ihenya mũno. Tahũra na mbeo 0707177177 maũndũ maku maikare makĩrĩ very ũguo nĩguo gũikaire na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũcoka ateithie andũ aya twĩna cira ũngĩ haha twaigĩrĩra njega cira wa mũtumia ũyũ uma haha ka ucio ni cira muhuthu ni tukurikia ni ndatumirwo message andu amwe na ucio maroiga ni moe clinic iyo na Ngai ni egwika wega. Mundu gwitwo Safida Jao no watuma ciringi 500, mundu gwitwo Maria wa Boy 100 maku matatu, mundu gwitwo Ruthi Bogwa watuma igana riaku, John Karanja 1000, mundu gwitwo Anastasia Muigai 100 maku 5, Joseph Waithira 1000 yaku ni yakinya. Ngai witũ aramũrathima na mwĩke wega na nĩ njũĩ rĩu at least nĩ egũkorwo ena kaũndũ areka. Na ũndũ ũrĩa ngwenda gwĩka nĩ atĩ draw kana thoko tũramĩhinga mũndũ gwĩtwo Jim twamahe rĩu ndagĩka 15 mambe mathiĩ oro ũguo nĩguo tondũ bika buye chonjo ĩrĩndĩ yetereire ũyũ ũrathikĩrĩria no ũranjigua
ndoreka ndikimera megwika ndira wikire thiini wa M-Pesa paybill number 777892 account name andika kiugo ka ucoke wikire bid yaku ucoke wikire ciringi 40 riu haha ndirenda we ukorwo niwe ndirahurira thimu tondu bikafu ni ukaira muthenya wa Saturday maundu maku magaikare me chonjo. Alright, thank you so much. Muiritu ucio hagekorwo he mundu ungimuonera wira ucio ni mundu ungiruta wira na njira nene muno. Mundu gwitwo my cousin Kali mutungatiri mureithi wa kuria the Ark Church Umoja 3 ngai akurathime na gwike wega. Mundu gwitwo Zabron Kariuki from US atuma ciringi 5,000 no ngari riu ingotore tuthiete oro wega ndeheragenia ciakwa riu twina tuthiete oro wega na ni njui magiretu atuma 800 ogwo niguo tugwika na muiritu ucio ngai ni akumuteithia toto kumwambiriria biashara kana au akiajie wira wake na ni njui ringi he mundu ungiuga atiri andu acio ri no nyende kumahe handu mangeikara na no maheo handu magikara tondu andu acio ti andu maikaire wega no ngari no aigua mutumia wa Malindi no aigua athuri mundu kuguruka tondu ucio ti muthuri niwe ni urona jogwe gikinya na nayo jogwe gikinya gaciri yetagirire gatu kanenehe gatuike kiri gatuike muhiki riu imagine ate amwiraga ati mundu ati ngiaga guthondekwo ni ithe ati angehika ni acokagia tiu ni guthondeka nye jonokire kariguo kandu andu amuthemba gani. All right, ni ndacererwo ni ageni akwa haha mundu gwitwo njenga maundu macio ndikirie tene ni ndikirie tene maundu macio kuguo wihorere na kindu kiria ndirenda wike no ikari ukirora kana microphone cie sawa no ngari mundu wa Malindi oigare oro hau turore kana onake ni tukumwe gatigiti ga gucoka githe tiguo. All right, we kuria mucie ni njui wina business idea niyo itagwo business plan ici mona ici cirathoma college ro githe mutiandikaga business plan riu uria okuga ati ukwambiria biashara ngaya guthondekaga ngaki aga sausage ki ukaheanaga plan ukaheana ginya mathafu aikwa wina business plan we ni njui ni wirite ngai na wina igana riaku rikire thiini wa M-Pesa paybill number 387846 tondu tuguritwa 300,000 icio no ciambiriria wira kana i-sustain iria irariho kana imiambatirie kuraihu muno kindu kiria gwika waingira thiini wa M-Pesa paybill number 387846 account name andikaritwa Kameme ha amount wikire ciringi 100 peke yake tondu ndiroka kuneana ing'otore narua maundu maku maikare makiri chonjo. All right, hau ni hega riu nyambe njaranirie na ageni akwa me haha maitu wi mwega mwega uhoro waku mwega fiu witagwo u itagwo Joyce Wanjiru wa ngure kuma ku kuma Endarasha Nyeri Nyeri o Endarasha ikoragwo mwena uriku kieni ni kura gwa kanini gwa kanini kega na kundu kuu ni ndonire ni kunene we ni itura ni ta county ngima no ngai akiri mwega mai ni mwamonire matire marakinya no itura na kuirigirira thitima ni hiturenjerwo marima mutikamake no kurigio no mai he mundu ndonire ake ule mtu anasemanga sijui ni wapi akutire kwagia mai since 1963 niko ni Kenyaite na no ko ni itura ria gwitu no itura ria tuguriganitie nao muruga maiko ithui tutegaga mambura okay ngai akiri mwega ni njui maundu no marigio ko wega na gutire rui haraihu muno Ngaring'iro ni ndamiona kuraihu muno tondu nginya ni koragwo yumite mwena uria wananyuki riu ri muthuri wi mwega ni ndi mwega witagwo ni njitagwo Julius Gure wa Mwangi mutungatiri mwathani agocwo mutungatiri bwana asifiwe amen riu ri uri okuo wega ni ndi okuo wega no uratwarithia injiri no ndirahujia ndeto cia mwathani injiri umetwarithagiria mwena uriku ni hujagiria kundu gwitagwo Kabati Kabati mita Kabati parish iri ku thiine wa Endarasha
Riu kabati ni ndeciria ati ni kabati no na haha. Acha ritwa kabati anga ni common ni ri kundu kuingi. Na njiguo na US no kuri kabati. Ngwiciria. Riu turi kiri kugwita go kabati. Ku ni kuo ndungatagira. Niguo ciana we basigana. Ndari na ciana ithano twiri tugikipass. No amenya riu gitigitwo na 2 na 3. Na 3. Riu othe ni wi haria mari. Othe presently no gikiuge titangi wi kumwe. Othe ni ndakiwi no rigu undu umwe ni ucio tocio ri mukuru ucio rurura mukuru ni muiritu. Newe uhana ta daikeno ndiwe haria ri. One hau ni ho gwenda kumenya koguo he umwe toya kuri ari. No aciangi othe ni gikiwi haria mari. Aciangi ni ukiwe. Na njiraga atiriri. Njira mundu atiriri. Na mundu gwitwo no ngari ni gwenda na namba ya kairitu kau na ihenya tukumiheana oro riu ikorwo ina mbia no ngari mwena njenga ndehera namba ya kairitu kau ona ni ndigwiciritie ndehe namba tondu no ya maximum ni 300 aikiambiria muturire no ngari nengera namba ya kairitu kau na ihenya nandikirwo. Alright, riu ri njira mundu atiriri mwihiti na mwana ri ni utamuri na taima na mutumia wi haha ciana ciake imagine 3 ikanyitwo ni kiundu umwe akagutho ni ngari ucio ungi agathecana na kahiu akora ucio ungi nake akora na maguru no ne kiundu kiahanikire muci ucio muthuri wake akihura ithe ahura ithe akirwa gacoka na mburi ndacokire okire tena kanyama kuota nona no ria wetirie nyama mburi ni akuire tene akire atia ni akuire riu ciana iria ciaciaritwo ni kandeyo ciothe gutiri no riu andu makambiria guthekerera mutumia ucio ngamera please mutitige gutheka tondu ndu wiyo wina ciana haya namba ya Gladys Wanjiru ni tumiheane reke ikare na mbia no tumwambirie muturire tondu angiho 300 na ici ingitwongere ithe ndari mbere 0796 89 7955 reke ndimicokere ringi 0796 89 7955 nacio niyo matuma acio matuma 0796 89 7955 ndimicokere o ringi 0796 ni akairitu karia kaima haha karia twanyitithanie na mwari wa nyina uria karia gatikirwo ni nyina thutha wa kwita kena thiku mugwanja 0796 na no konorie kyaihura 0796 89 79 55 0796 89 79 55 ekuma retwa gwiciria Gladys nacio niyo matuma. Thank you Margaret Ibogo 800 mathege 530 Teresia gacoke 450 mase mathege ni karia twari United karia gatureheire keke ngai aroka rathima riu twina aciari me haha aciari riu ri undu uria wiho ni atiriri njenga karatathi karia kunengeretwo ni unengerire nehe ni undu uria ingenda kuga ni atiriri maundu ni makoraga andu na mundu ndakanageria kuga ati tariu we mutungatiri ni njui andu kaingi matangetaga ndungata teyo exactly makambiria kuga an mutungatiri agana ciana ciake ni gutiakaga uguo tondu ona tiwe uratakwo ni utungata uria wi thiini waku exactly no ndu wabatani atiriri ngai no arituma urugame ona ningi gukioneka gwa Kameme gayo ka muingirire ningi akiri wega ni wega githe tiguo ni wega na ngai witu no mwega na no mwihokeku nigu ndu ndirenda kuga ni atiriri ciana Wanjira ni umwe toy kuri yari etagwo atia Rose Wanjikungure ngure umwire gari kumona na maitho kumona na maitho ena kindu ta 2 years atarigite mucii no December twari kiriko ni aguka December 25 wine na twari tugia na family get together ya nyumba yakwa na riu ona niwe wa control na gaciangi tondu no kiri mukuru na magakibanga na uria magugiuka
na kanjira baba na tuokona ni ithu tugathija na uri ukaga gukona ni wokari haburi iriku iyo no tukiwa tukuhiririe mweri 25 akihoria thimu tutigana kumunyita ringi ona uria marikanirite na karia kanini tondu niko kari kuraihu muno goke gakimwega nigetha macoke mokire guku Nairobi makioyaga ucio ungi tondu ari na guku kiria na guku kitengera na guku Kajiado ni kwakaga riu meranite macemani guku Nairobi tondu ucio ni mwanake alright makiaga gwika ati riu danyitikire ndeto icio ikiharagana ona no ucio munini wokire mucia cia ngima ndiagiukire na kuma hindi yo thimu yake turaye mteja kuma hindi yo ona kinyo muthi turaga ri muteja tutigana gwacoka kamunyita ringi riu tuti what happened uria wa kuria Kiriso ni okire ucio ni okire riu ona okire na njira ciake okay aya riu ri ginyanagia na no rimurakinyite ni mwakinyite handu ha kuhura riboti tutiakinyite tondu mweciritie no uria mundu tutiakinyite ronane koguo ringi tukarikanira undu agakicoka kahoria thimu riu agacoka kaigurira rita agatwiraga ati anga ni thimu yorire ta thiko cigana anga ni kiria ona ta mweri ona mweri ona ugakira ringi mweri riu nona tonire tare uria ekaga tondu ni afiru ni guka riu ahoria thimu gi kawaida na no muciari ona ndakoragwo na ru muciari ona no kuona mundu tu kuona mwana ona angioka hana ati ona ria anacoka goka thutha ucio ri tutie twakuru ati tondu ni wahoretie thimu ndikiuwe ona mundu atari kindu ndugathie wone muciari ningi ni twina mwana wake turarera uriku uria mukuru ai etagwo atia etagwo Lucy Waithira twakoire kari class 3 ya class 3 na kari class 6 uyu riu ri ni ari na kana ni ciarire kana riu na gaka class 3 ni ari kana kangi ani watu wanatwire tondu ari muhiku muthuri wake kwa na accident okay riu gaka na kori riu ari muiga ari na kangi karia gakuru kuri kaiga kairitu akahe sorry kahe ni ari kahe kahe ni koge thutha riu tarero roguo chano aboti nyambe jeke kidogo gwitwo mention ya mwiso ate guririkania ati how low muthenya wa umuthi niguo turahinga pick up na ndakuhere ndagika 5 peke yake wikie ciringi ciaku 40 thini wa M-Pesa paybill number 77892 account name andika ritwa gari ushoke wekire bidi yaku hari ha amount wekire ciringi 40 now in the next 5 minutes direda wikare ukiroraga thimu tondu ni wenderetira pick up yikane muthi gugithie na mundurume kana mutumia alright hau ni hega na ni ndona mundu jina inatoka Gladys Murioki ama Shiko yes Gladys Murioki thank you ni tondu wa mbeca icio murekira nguririkanie muiritu icio no tumweroherie muturire 0796 897955 0796 897955 uyu muturire wake ni turaucenjia ro riu ni ndona riu ni joga ni weciragia riu ungienda gwiciria we ni weciragia angienda tamaka ni mwana we idea tiga rimwe ni kuboeka riu ri twi haha mwana mutire mwamuona ndira kwamba kumunengera chance mwaririe mwiritu uyu wanyu na tuhoe thiini wa ritwa ria Jesu ati ndakana guthie ndakana thie ringi ahorere Ngai ni agaruraga andu ini ndirenda ngunengerewe ithe wambe waria urore kamera iyo Rose Wajikogure uyu uri gwa Kameme muthenya uyu wa muthi ni baba guo your dad Julius Gure Mwangi na toria mandiko makiugaga ciana ni gikeno gia ithe ni ngukena gikwariria thana ndagika eno o haria hothe uri nguire na ngoro theru na ndi mwega na ndina kirathimo giaku ati wiyumirie kuri uri tiga kuhoria thimu nitukubataire muno we niwe first born itu niwe irigithathi na ni tukwendete umira ro uri ungikorwo tarie ni twina ciana ciaku
na onawe uri mwana witu ni tugukuyukia na uri ugikorwo wothe utari turi ready. Asante tukinye hau. Alright, buririkanie guku ni gwa Kameme kayuka muigi na ngithie ikereka riu ringi ndirenda tu o gukuririkania ati kwina mbeca iria tukuneana na riu ndirenda kwamba gutara andu angi eri atatu na ndirenda tu o kuheana mbeca thaici na ndigie andu angi ana. Igira thiini wa M-Pesa paybill number 387846 387846 account ni madikali twa Kameme amount ikira shiringi igana peke yake ciroka shiringi ngiri 300 na koguo tugutigia andu ana. Mundu gwitwo Wanjiru Ngugi tucoke twanegera Wanjiru Ngugi tutigie andu angi ana. Hello. Wanjiru Ngugi, Yes. we mwega? Ndi mwega. Oni dagitari wa njanjo. Nyari. Ni wiku? Adi Naroko. Tarora thimo yaku. Ha M-Pesa. Na basi. No hote kororote kuhoria. Eh? Eh? Ndio ningira igana rĩa 50. Cia gunu guka riu igana ringi ria 50. Ko ciuke matatu. Ndio message gishuka magana. Ndona message ni magana matatu. Yes, riu ri icio ni ciaku. Na ndigwenda gutinda ngikuhe uhoro muingi. Riu wibange nacio. Thank you muno. Ngai akurathime. All right. Guku ni gwa Kameme kayuka muingi ucio ni Wanjiru. Riu ndatigia andu angi atatu ana koguo kirikiro gwika igira thiini wa M-Pesa paybill number 387846 account name ikira ritwa Kameme. Riu ri mutungatiri. Yes. Maitu ndenda waririe Wanjiru. Ni Wanjiru. Omeni waririe Wanjiku. Jenga ndenda unengere andu aciangi. Na njira nguhi okumwitha tu tondu mutheni agika uguo. Wanjiku ni ngwenda gukwira niwe mwana witu wa irigithathi na uke tondu ni tukurekeire na ni tukwendete uke muturire ndukinyite o hau ni tuguthii na mbere thiini wa ritwa ria Jesu wiyumirie. Amen. Hau ni hega riu ri kana ni gagithire na kana ni mwe kuria kari kau ni muri ga gukona kana ga kanini acha aya kenya be hurire mundu wikiria mundu wi haha kiria aya Hello, my brother Shadrack. Yes. How are you? I'm fine, thank you. Na wewe umeingia katika haulo? Ya ndio nimeingia kwa haulo. Wewe unaishi pande gani? Naishi Komarok. Sasa wewe unaitwa Shadrack nani? Shadrack Mboge Kube. Mboge kutoka sehemu gani ya Kenya? Kwetu ni Western. Wewe unasikizanga Kameme? Huwa naangalia. Unaangalia sasa? Nataka kupatia habari njema. Okay. Ulikuwa umeweka bid ya 9047. Ndio. Unataka nikupatie habari njema? Ya, nataka. Haya, ukujie pick up siku ya Saturday. Wewe ndio successful bidder wa pick up Hilux. Congratulations. Thank you. Tupatane Saturday Sawa, Saturday. Utaelezewa. Bikafu ya the haha aigaga Komarok no ni mundu wa Western no ni athikagiria Kameme tondu maundu mothe makiuma guku gwa Kameme kayuka muingi riu ni ndio ndenda kuga tiga o muthenya aciaria marugame cucu na guka rugame ai ndenda woe microphone ino guka nawe guka kiria we sojo muno ni gaturiaga ni guthondekwo ni mwathani kuhiriria microphone hari okuage ni guthondekwo ni mwathani na wina miaka ta igana ndirakuigua 50 50 okay kawaida ni thiore miaka igana o munini kwera kuria kuria tene tigukoroka mundu ndwareka ri ndageka tene handu ha gutinda ukiiga handu ha gutinda ukigucia riu ri
mwanake one mumui nitumui ndiramumenya bumpatie microphone. Sasa wewe umeishi aje huko kwa Nongari? Poa. Na naona mpaka uko na nguo mpya Sasa hawa unawajua? Unajua nani hapa? Watu wawili. Nioneshe huyu ni nani? Shosh. Nini karibisha microphone. Unataka kuhililia microphone guys. Shosh ako wapi? Ando huyu. Buni enda kwa shosh. Ando huyu. Yes my dear. Naguka. Sasa si ulikuwa umeshtuka sana? Si ulikuwa umeshtuka sana? Ulikuwa unafikiria utawai waona? Sasa ndio hawa. Uka leo mwanake ni byocio na he undu gwenda kuria. Turi haha no ngari. Mwana uyu tondu ndaigua mwina mwana ungi. Na ni ndaiguire kia muno ria ndaheirwo horo uyu turutite wira muno na he mutumia wa Kahawa West ndathire ngituma okure kundu gugwitwo Naroko agiuka na mwana ucio Ngai witu ro murathima mutumia wa Kahawa West na akijira on one condition euka na mwana akorwo ni tuguthie nake ndagakorwo murigo itondu akirio ni mu biacara na ciana ciake ni nene ndarege ikara hau gikimura ithi ngeriski ngimura atire thio murehe ni tuguikara nake riu mwana uyu ri ndirori atiriri tondu riu we haha ri mukwenda atia nake uyu ni twathi nake tutingitiga tutware children's home kana acha gaka ni gatwitwo niwe gatwitwo uyo ni ngure iyo ni ngure ari twara ko tigithi children's home ndi muoyo we muoyo ni riria ndaiguire oguo na no ta kiundu kianjiraga haha ti hega ndakona uria geka hike taro uria gekega no go smile kana smile mwana uyu kuratwikite mundu uria atigeirwo mutumia uria atigeirwo aigiria atiriri eguthama ate kana gaka bara ni ngĩigua ruo muno ngiona ndute wĩra ũcio Ngai arokũrathima ni tondu wa Ngai Ngai arokũrathima imagine ati mwana wa Ngai athie atiate that is a statement ati agate ofara ni ngiuga ni arehwo kiuga ni arehwo Ngai arogũtũra kũrathimĩte amen imagine mwana rĩtwa rĩaku atiri atuĩka rĩ gũteo bara ndaiguire ni ndathituka muno ko ni ndahota gukaingio kiro muthenya ucio no muhoi Ngai ri ndu kuona ndeguteo bara ndangiteo Ngai muhonoketie uruini no Ngai uria hunjagia no kahoera andu ndu hoyagira andu mahingirwo ciama we ona yo ngiringirwo kai ungithwa ithigi gitikia mori kiru atiritwa ria kuri uyu hari ararorete riu hatiri undu ungi ni kura akue kana athie dio ugu riu hau niguo harari chocho toya microphone gas ucugaku ugu niguo kurari ndatwe wa meiguiro kigwa ati mwana uyu eguthie ateo bara ni ndimuthikiriria wa kibindi giki kianyu na muthenya ucio tutiwe gwathire so tutiahingurire redio ndahurirwo ni mwari wa ithe witu umwe no wakirirwo no waigwa ndeto iria ndakwira ati mwana ari athie ateo ki ni maru mau nimo mawira maria turutaga thiini wa tabarira ya janja no ngikorwo utari no horo ucio thiini waku riu ndungihota ndaerire no ngari riu haha hatiri undu ungi riu ni emergency admission turehe mwana uyu tondu tutiwe agacoka ningi kuririra utiwe kana ni gugakona njanjo hindi ingi agetha andu ao ariria anenehire kana athioragirwo naku just imagine no Ngai witu ni amuhonoketie uruini ni muhithi uyu ni Ngai mwega mutungatiri tondu we agerege mathina maingĩ mũno ũguo nĩarenda kũhira niguo uyu arahingagirwo uguo nyumba ta mburi ni mundu wa muonire ndirica-ini uyu ahete nĩ ng'ano nditũ mũno uyu maundu maria agereire kionirwo mbere ya gukawe
maundu maria monetwo ni mwana uyu ngeigua ruo ndahe uhoro ngeigua no kaba twambe turugamie maundu maria mangi mwana uyu na ngira ngai uturia tura muoyo reke tuone akiria andu ao na ni tuonete ngai ndenda riu ni njui tutire na ndagetekerio kumugira ku mutungatiri tugwika uguo mutungatiri tutira blame nyina mathina ni mokaga magakora andu riu wike uguo wikare na The Hub Land Limited, your reliable investment partner. Kameme TV.